ikinyĩrĩrwa kikinya nĩ hinda rĩa kũrwara tũgĩcoka gĩcagi ũguo twacoka gĩcagi ũmenye mathomo ndigũthiĩ na mbere ũrĩa ndĩrathomaga ndĩkũ ndĩnake gũkũ Jakaranda twagĩcokire gwa cucu na gũgĩgĩikara nĩ agĩtuĩka nĩ anjia kũhotwo nĩ mwĩrĩ rĩu mahinda ma gũcokio cukuru nĩ mahanire ta marehe hĩngĩ na iya na hĩndĩ ĩyo kinyĩte kĩ nĩgetha wage gũcoka cukuru ndaga gũcoka cukuru ndĩ kĩndũ maybe no ga standard 3 ndaga gũcoka cukuru nĩ gũkorwo ihinda rĩu rĩ nĩ kwarĩhagwo cukuru cucu oigire we ndarĩ na mbia cia kũndĩhe kũndĩhĩra rĩu niĩ ndacokirio nathari ona nĩ ĩrĩa rĩu weragwo ũhutie gũtũ wĩke guoko guo ũhutie kuma 3 ũcokio nathari cucu akiuga ndarĩ na mbia cia kũcingũrithia gũkũ ndatuoka na rĩu no hũndirwo tarĩ transfer na rĩu nĩ gũkũ nĩ gĩcagi tuoka no rĩu kuma mai mamwa pasi mũtũrĩro kĩritũha twatigwo tũrĩ erĩ nĩ ndĩga sister kamwe twatigwo tũrĩ erĩ mũtũrĩre nĩ mũritũ tondũ nona rĩu tigwo tũrĩ ahiũkie gũkũ nĩ agĩpasi gũikaikara ngĩigua cucu nĩ aranjĩra ciugo nditũ ũgũthiĩ kwanyu Ikamba rĩu nĩ ndanjia kũrwo ngũthiĩ gwitũ Ikamba njũĩ ha nĩ njũĩ gũkũ ona kaũndũ kau gakwĩragwo gũkũ ti kwanyu ũbatiĩ gũthiĩ kwanyu Ikamba kana oko weka kaũndũ ũgũthiĩ ngakwĩra mami guo harĩa kĩanda nona tũndũ ta tũu yani ngacoka ngerwo ningĩtwo tawe rĩ ndingĩtĩka koguo rĩtwa rĩrĩa ndaheirwo rĩ rĩtia makeni karĩrĩkũ rĩu rĩtwa rĩrĩa ndahetwo nĩ mami na baba rĩ nĩ ndakinyire kũrĩmena ndahetwo rĩtwa Betty Kambua rĩtwa rĩu nĩrĩo ndahetwo nĩ mami na baba no rĩu nĩ ũrĩa ndĩrerwo rĩ nĩ ndakinyire ngĩrĩmena kaumana ngĩkinya gũcenjia rĩtwa na ngĩcenjia biũ tondũ niĩ ona mũndũ angĩakinyire anjite kabura tũkũhĩgicana mũno arĩ na kana ka mĩaka 5 karĩa karĩ kanini okorwo nĩ harĩa ndĩrakomaga gathiĩ gagaita maĩ okorwo nĩ ngĩrĩ irio gagoka gagekĩra maĩ kana gagatuĩra mata okorwo nĩ wĩra wakwa ngĩruta ciana cia arabu ti ciana cia kuga atĩ twenge ũcio gũtirĩ ũndũ atangĩgwĩka na gũtirĩ kĩndũ batangĩkwĩra na gũtirĩ ũndũ atangĩka na mwana wa mũrũbũ ndwĩringa wa gũtha nĩ thĩna nĩ akinyire handũ ritho rĩrĩ nĩ ndĩnjereri mwana ũcio angũthire na mũthwagi ritho mũkinyi onda harĩ na macicio no Ngai ngĩona gũkũ ona harĩa ndĩrenda mbia rĩ ngĩanjia kũhũra thimũ na mũcingi manyu no nyuo mũngĩndeithia bra rejection ĩrĩa no ĩrabuata no ĩrabuata ta icio guo ũkĩitũra rĩ haswa ũrenda kĩ nĩ handũ kĩndũ kĩa mbere na kĩndũ ingĩhoya mũno hakwa ndĩndaiga ndĩ mũhonoku atĩ ngathi kanitha ngoiga ndĩ mũhonoku na kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ kĩnene nĩ ndĩrahoya mũno ũrenda kũhonoka naguo second nĩ ndĩrenda deliverance mũnene mũno third nĩ ndĩrenda ũrĩa ingĩteithĩka narĩ njoke na mũciĩ ngĩhoe mũhera kana ũrĩa kũngĩgĩthiĩ ngĩkĩonekana nĩ maũndũ ma kũnyuma na mũciĩ mabuataga kana nĩ atĩa tondũ ndigĩte bũrũri ũmwe kana merĩ thiĩte bũrũri maita maigana mana ndigathiĩ thũkũmenyitie aca rĩu ndauma Qatar ndathire Iraki ndĩrathũkũma na mĩaka 2 na ndĩrathũkũma mbia nyingĩ mũno no gũtĩ kĩndũ ndĩratigirwo nakĩo na moko kĩndũ ndanyita so ũrabatara kũhonoka deliverance nĩgetha weheranio na spirit ya rejection ũcoke no anjĩte nĩenda gũthiĩ kũhoya mũhera gwĩ cũcũ wanyu nĩguo tondũ nĩ ũrealize andũ aya othe no korwo matiarĩ na ũru thĩna nĩ rejection tondũ ona rĩu ngĩkinya hau na gũkinyĩrwo nĩ ndeto rĩ cũcũ nĩ maragia ũru mũno na mayanĩko kwĩra mũtumia ũyũ wa ndaikaraga gwake makamwĩra gaciugo njũru tondũ niĩ ndithiaga gwa cũcũ gwa cũcũ ndithiaga tondũ ona ndathiĩ ndaumaga ngoro indakaru ngona ti bata wa gũthiĩ nĩ mararĩria mũtumia ũrĩa ciugo njũru piũ rĩu ngona ona maragia makoiga ona ndũrĩa thiaga thĩ cia nja gũtirĩ kĩndũ ngĩteithia nakĩo
mwiroreri wa Barothi wa Thayo TV, karibu sana thiini wa tabarĩra ya muthenya wa umuthi. Guko tuciraga cia mĩciĩ meikarĩre mathĩna marĩa andũ maragerera, na ta ũguo tu tugarora andũ arĩa mena mathĩna, andũ marabatara gũteithio, nĩ tuheanaga wheelchairs gatagatĩ ka maũndũ maingĩ marĩa tukoragwo tũgĩka gũkũ. Na ũndũ ũmwe ũngenagia na tabarĩra citũ nĩ atĩ tabarĩra citũ nĩ cia gũkũhegia, cia gũkũruta njĩra ĩrĩa njega, ugakorwo ũkĩmenya maũndũ maingĩ megiĩ spiritual, na to ũguo tu ningĩ ũkahota ona gũgĩkũra kĩroho, na mĩciĩ onayo tũkamĩarĩria, na makĩria moguo ningĩ andũ arĩa makĩna mathĩna matuĩka nĩ gũteithĩkĩra mũciĩ ũyũ. Na mũthenya wa mũthĩ ndĩna mũirĩtu mũtumia, tondũ akĩrĩ na ciana, no ndigũkĩmwĩta mũtumia spasi tondũ no korwo no akĩenda kũhika, ona okorwo ena ciana. Ndĩrahota kũmwĩta mũtumia andũ meciria atĩ ndĩrabatara mũndũ, no korwo nĩ arabatara, no nĩ gũgĩtwĩra, macio timo mamũrehe, no nĩ ngũmũria, nĩ ngũkũrĩria by the way mwĩroreri wahota gũkorwo nawe hau nĩ ũragiĩka ndũrĩ mũndũ, acoke akorwo ngũmũrekereria tũigĩte kana nĩ arĩ, macio nĩ tũgũcira. Rĩu rĩ, before hihi ngĩkũhete macio mothe, nĩ ũkoretwo ũkĩnjĩndorera mũno na nĩ wĩiguĩte ciĩgiĩ Balozi Ridge. Balozi Ridge nĩ one of the biggest project you can ever have. Iha Gĩtengera, ndagĩka 10 kuma Gĩtengera taũni, wana wahĩtũka East Africa University na KG University nĩ ũrakora kĩganda kĩretwo Capital Blocks. Opposite ũkũingĩra ndagĩka 2 kana mita 300 kuma barabara ĩtagwo Namanga Highway, ukore muciĩ muthaka, itũra igemu, itũra ithaka rĩirigĩre rĩna buroti 12 cia 50 by 100, au no haretwo Balozi Ridge nĩ cia 50 by 100, na tũtirendia goro mũno tondũ nĩ handũ prime, harigainie na mũkawa muthaka mũno retwo Eden Park, na gũkĩrĩ andũ makĩte mansions hau na angĩ maraka. Ndoiga nĩ handũ prime nĩgetha ũmenye thogora ti karĩ ũmenyerete, tondũ kĩndũ gĩothe kĩ hakuhĩ na bara nĩ kĩndũ kĩ appreciate na ihenya, na haha nĩ handũ in the next 2 or 3 years ũra expect ũkorwo ũkĩendia milioni 5 na makĩria, hakorwo hagũthĩte double plus. Tũrendia mbeca cigana? Tũrendia 2.6 million kũrĩ mũndũ wa installment, mũndũ wa cash tũkamwehereria 200,000, tukamwenderea 2.4. No we wa installment tumuhutheirie murigo mbere turamwiraga rute 750 ta deposit, no riu ni wĩtĩkĩrĩtio kũruta deposit ya ciringi 500 icio ingĩ ũrĩhe kahora kahora. Ũndũ ũmwe gũgũkenia nĩ atĩ wona wagũra kĩa ya Balozi Ridge ũkaheo kĩa kĩngĩ free kũrĩa Malindi thĩinĩ wa project ĩrĩa tũrenderia andũ a diaspora ĩretwo Daya Pwani, ũkegwatĩra kĩa kĩgima kũu free of charge. Ũguo wona wagũra kĩa ya Balozi Ridge ũra qualify kuona kĩngĩ free automatic kũrĩa Daya Pwani. Waya namba ĩno ũnjĩte ngwĩkĩrie namba ya kana ngwĩkĩrie mabu ũcagũre. Ũndũ ũrĩa ũrangenia nĩ wona waruta deposit ya 500,000 icio ingĩ ũrarĩha kahora kwa ihinda rĩa mwaka mũgima. Ndũkuona hau nĩ hega. Rĩu rĩ, namba kĩrĩ weno 0798 008 008, iyo nĩ namba yakwa, ũka inbox ngwĩkĩrie mabu 0798 008 008. No hũrĩre Mr. Maina kana ũmwĩtie mabu 0720 203 721. Nĩnjũ no igua ndagweta Daya Pwani kũrĩa mũndũ araheo kĩa free agũra Balozi Ridge. Daya Pwani nayo nĩ ndũ. Daya Pwani nĩ project njerũ mũno makĩria andũ a diaspora ĩrĩa tũramenderia kĩa na ciringi 150. Tũraigire nĩ ndagĩka 35 kuma Malindi town, na to ũguo tũkũiga nĩ mita 100 kuma Saragate bypass. Ũngĩhiũka mitandao-inĩ yakwa nĩ ũkuonaga video ndakuoire gathaka ngĩkĩrania kuma Saragate bypass kũingĩra mũgũnda, wone na nini rĩa ndagĩka 1 is a walking distance kuma harĩa bara ĩrĩa ya Rami kũingĩra thĩinĩ wa mũgũnda. Nĩ 150. Nĩ kũndũ kwega we kũhorerwo nĩ gũthira kũrathira. Twathiĩ mũthenya wa Saturday andũ nĩ meyoire na njĩra ndaya, na ona Pastor Ngaru aragĩa na mweke wa kwĩyonera kĩa gĩa free gĩa kanitha kũu, tũramũdedicate kĩu. Ũrĩa ti mwega na inyuĩ mũramũgũrĩra kĩngĩ gĩa kanitha ciranyitana iratuĩka kuota, na thengiũ kũrĩ arĩa maigithĩtie kuma hĩndĩ ĩyo, ngatho nyingĩ mũno. Broti ciothe ciana title deed ready, na ndĩrenda woe namba ici nĩgetha ũnjĩte kana wĩte Mr. Maina 0798 008 008 0798 008 008. Jarĩria gwĩkĩria mabu kana warĩrie Mr. Maina 0720 203 721. Ũrũcio kũrũrĩ mwega. So, karibu sana. Mũgeni witũ haha etagwo Florence. Florence. Yeah. Kai nĩkĩ wone kwa imu makuguo? Nĩ marĩa mandigicĩirie. Nĩ marĩa makũrigicĩirie? Haya, karĩ marĩkũ makũrigicĩirie tondũ kĩguo mũndũ akiuga nĩ marĩa mamũrigicĩirie no nginya ĩkorwo nĩ aragerera maritũ. Mũndũ nĩ ageragĩra maũndũ. Na gari kwa nane ĩra ũtirakũigua?
mundu ni ageragira maundu wageria kwiruta ukageria uria ungihota no ugakinya handu ugakinya mwico ukona riu na gukinya mwico ti uru twambate guo gukinya mwico ti uru tondu gutwikaga mwico wa mundu nikio kiambiriria kia Ngai niguo riu teketa tumenye Florence no kamwire hitu gikinyite hau na ukigeria kwananira nigetha andu magikuigue niguo Florence ni kuma itura ria Kibo thauti titira kuigua bado Florence ni kuma itura ria Kibo no itura ria Kibo ni guikara kihumo kia mucii ni Gatundu itura ritagwo Handege no itura riu ritagwo ri Handege ti gwitu mucii no njuge ni kwa kuria mami aumite riu ni hakwa itura no njugire ngeigua ni itura ritagwo Ikamba no ni Ikamba hari Toi-ini ku haya umite Ikamba-ini riu Ikamba-ini ni kuri Toi-ini ku tondu ni ndekorire itura ria Handege ngerererwo itura ria Handege gwa cucu itu okay so ukurite atia na ukurite na aciari aku eri gukura ndikurite na aciari aku eri tondu he my father ni apacire ndikanini muno ngubona nga ndiakinyatie miaka 5 nake my mom ni apacire ndikindu wa miaka 10 hagu yani from apacire kindu ngirigiri so riu gukurite atia akwa aciari meherire wi munini uguo nya gukura nguriire gwa cucu uri ciarite mami na riu maisha ma gwa cucu nyona kiona muturire wa ciana ni ciatigwo muturire ucio niguo my father ni wambiriire mami agicoka koguo riu muturire wa kuria ri ni ugugikara no ni ugukara muturire muritu ndigio ari muturire mwega asa warituhio niki muturire warituhira haha kindu kia mbere thutha wa guikara miaka mingi ngarigagwo ti mbere ti thutha ti ruguru ngerwo oguo ona ngiciarwo cucu tigua ngumitie na ati cucu ni aiguire baba ni Muikamba ndaiukitie Muikamba koguo nona riu ndarijectwo kuma ndiri onda ya maitu ugo ndakenire ne mami wanyu kuhikio ni mundu umite ruriri-ini rwa Ikamba o ta uria kaingi twigikuyu-ini ni gukiri maundu macio aciari itu kuregana namo niguo koguo riu ona ati my dad ya pasi atwarirwo kwao na my mama pasi atwarirwo guku kwao koguo ni akirikirie kupasi na guikara muturire ti muturire wari muhuthu asa ni muturire muritu tondu hakwa reke njuge ngiuga ni kuma kugwa cucu ndoimire ndi munini ni kuura ndorire na ni gutumwo ndatumitwo Gatundu tauni kwa mutumia ungi muiritu wake ndirikanaga ndatumitwo ndware Nduma ni ndakinya kuria ngimenya gwa cucu ndicokete kiuga kuu ndingicoka ringi no ndinona ni kwenda ndathie ni maria ndiragerera cukuru ndirathie uria gwa kubatie tondu tugiuga tucoke gwa cucu maima ni ikaraga kundu gwitagwo Jacaranda oino ina guku Kibo ni ikaraga kundu gwitagwo Jacaranda mena aunti umwe uria aumite thutha na uria riu makoragwo me kindu kimwe ni ikinyiriru akikinya ni hinda ria kurwara tugicoka gicagi ugu twacoka gicagi umenye mathomo ndiguthie na mbere uria ndirathomaga ndiku weko ndinake guku Jacaranda twagicokire gwa cucu na gukigikara ni agituika ni anjie kuhotwo ni mwiri riu mahinda ma gucokio cukuru ni mahanire ta ma rehe hinginaia na ndio kinyete ki nigetha wage gucoka cukuru gucoka cukuru ndikindu migibino ga district 3 gucoka cukuru ni gukorwo ihinda riu ri ni kwarihagwo cukuru cucu oigire we ndari na mbia cia kundihe kundihira riu ni ndacokirio nathari ona ni iria riu weragwo uhutie gutu wike guo koguo uhutie kuma 3 ucokio nathari cucu akiuga ndari na mbia cia kucingurithia guku ndacoka na riu no hundirwo tari transfer
no rĩu nĩ gũkũ nĩ gĩcagi tuoka na kũrĩa nĩ ta ndathomagira thukuru ya thirikari ũcio ndika yarĩ ya thirikari kana yarĩ private hau ndiamenyanagia wega no rĩu nĩ gũkũ nĩ twacoka na mamu nĩ apasi yani ona mũtũrĩre tũikararĩ warĩ mũtũrĩre mwaru ti haro mũciĩ ti mayaniko tondũ kwĩna aniko erĩ mayaniko mũrũrũ mũno ti haro onake we mwenyewe gwake haro ti kũiga cucu na thayũ ti kũiga cucu na guka na thayũ yani nĩ mũciĩ itoĩ ingĩtarĩria atĩa itoĩ ona ingiuga atĩa ya koguo rĩu haha kwaga gũthoma haha nĩgetha rĩu nginya njũre nĩ kũnoga okorwo nĩ cucu nĩ tũrathi kĩbarua nĩ andora kĩbarua ndĩkanini mũno kĩbarua kĩarĩhagwo ciringi 80 tugathi kwene kurima okorwo ni tuguthii kurima nginya kwene ndũma-inĩ tukurima muno koguo ona ciarĩhwo rĩ wĩta mwana rĩ ona ndũkũneo okorwo nĩ ũrabatara kanyamũ gaku ona ndũkũneo ũguo nĩ wĩiganĩre na ũrĩa kũrĩ rĩu niĩ nĩ ndagĩcokire natharĩ na ngĩkĩanjia gũthiĩ na mbere no ndikũkũhitha ngiuga nĩ gũcokio natharĩ rĩ kuga atĩ nĩ gũka standard 1 rĩ gĩthomo gĩakwa ndingĩkũra gĩathire ũkĩnoga tigata kũnoga ngĩkũingĩrĩra haha kiumĩre okay no ngiuma Jakaranda gĩthomo ngĩrwo nĩ mayanti ũrĩa ndĩraikara nake thaa ici anjĩraga ingĩhĩtirie njuke namba 2 ndĩkĩrathi koguo ti gũikarĩka no ndakinya kũrĩa ona ibuku itangĩkĩoya thome ona itangĩkĩoya nyandĩke just rĩu mũtũrĩ ũkĩhana wĩ mũritũ ti kĩrathi ndiraigua kĩndũ ti atĩ nako no after my mom akinyire nĩ gũpass rĩ no wakinyĩrĩire kĩhinda gĩa kũrĩo nĩ ndutu no kĩstiga mũndũ na thayũ kĩrĩo nĩ ndutu ndirikanaga ta my mom agĩpass ndirikana niĩ mũmũgarũri tondũ akĩrĩ mũciĩ na nĩ niĩ mwĩtani tondũ ndirikana kwarĩ Friday rũcinĩ na cucu ndarĩ kuo no guka warĩ kuo cucu nĩ umagarĩte guka macamba maya mena gũkũ Kimbo ma kahũa nĩ okaga na gũtua kahũa rĩngĩ agoka kwa mũritũ wake warĩ mũkũrũ agaikara rĩngĩ agaikara ta wiki ĩmwe agoka Saturday nona rĩu cucu ndarĩ kuo niĩ nĩ ndarĩ kuo na nĩ twarĩ na ka sister na gatiarĩ gakũrũ kanene ũguo karĩ kanini hĩndĩ ĩyo no karuirwo gakĩrĩ kĩndũ rĩu na mwaka na kĩndũ mĩeri 3 mami nĩ agĩkinyire nĩ gũkua akuire kwĩ rũcinĩ tondũ ndirikana niĩ etire akĩnjĩra Kabura ũkĩra wĩre guka atĩrĩrĩ okĩre ahiũhĩri maĩ niĩ nĩ ngandire mũno ndiakĩohire marĩgu niĩ ngĩũkĩra ngĩta guka guka nĩ agĩũkĩrire agĩthiĩ agĩcacia ngũriko na akĩmũhiũhĩria maĩ no niĩ nĩ ndacokire nĩ ngurumo-inĩ ya mami ngĩmwĩta na tondũ akomete na ngararĩ nĩ anjĩrire ngarũra niĩ no ndang'ang'ana nake ngamũgarũra akĩnjĩra aca tiga kũnjigana rwere ngomia na nda niĩ ndakĩmagũrire na ngĩkomia na ndo no rĩrĩa athire kũnjĩta rĩa mũico agĩkira ki na tondũ ndionete mũndũ ũpacĩte na ndioi mũndũ ũkuĩte akahana atĩa rĩ niĩ ngĩgeria kũinainia mũndũ ndaretĩka ngĩta guka ndĩreta mami na ndarokĩra agĩũka guka arĩa kũrĩa no mayarahiũhia guka rikodi mayarahiũhia guka agĩũka mayoka makĩingĩra mayani komwe rĩ ũrĩa mũciĩ rĩ agĩũka onake nake mayani ti ũrĩa ndĩraikara nake thaa ici agĩũka makucio rĩu nĩ macanũkire ũrĩa gwathiĩ no niĩ ngĩingatwo nja aya gũikara thutha wa ndagĩka kadhaa rĩ no ndĩkĩrĩ o mũnini rĩu ndiamenyanagia ona korwo baba nĩ agĩkuire rĩ ndiumire menyete nĩ gũkua gũikaranga kwarĩ itũra rĩa kwarĩ ngari ya pick up yarĩ ya mũirũrĩ wa Hongo ngĩona ngari nĩ yoka
ngari yoka tena ni yoka nginya nja ngiuria ciuria ngiona mundu ni akunjwo na mirengeti ni ekirwo ngari no uri o munini ni ndoririe kiuria ngiuria mwamukunja na murengeti niki mwarega ikare thi niki murari mukomie niki ucio ni wagithirie uguo no ri kuma mai mamu apasi muturiro kirituha twatigwo turiri ni ndiga sister kamwe twatigwo turiri muturire ni muritu tondu nona riu tigwo turi ahiukie guku ni agipasi guikaikara ndigwa cucu ni anajira ciugo nditu uguthi kwanyu ikamba Uwe ni daje kuro guthi gwitu ikamba njui ha njui guku nona kaundu kau gakwira guku ti kwanyu ubati kuthi kwanyu ikamba kana nga oko weka kaundu uguthi ngakwira mami guo haria kianda nona tundu tatu yani gacoka ngerwo ningitwo tawe ri ndingitika kuguo ritwa ria ndaheirwo ri ritia makeni karire kuri ritwa ria ndahetwo ni mami na baba ni ndakinyire kurimena ndahetwo ritwa Betty Kambua ritwa riu niro ndahetwo ni mami na baba no riu ni uria ndirerwo ri ni ndakinyire ngirimena kaumana ngikinya gucenjia ritwa na ngicenjia biu tondu nie wona mundu angiakinyire anjite kabura tukuhigizana muno tondu ritwa riri angikorwo cio ni aranjira angitwo tani ndangitika ri korwo ni taweri ungika atia ni ndakinyira andu ngirigwo yes ritwa ni marari mena ti afadhali ngicenjetie ritwa gitiga kwirwo uguo ndecenjirie ritwa ngikinya ngita Florence Nyambura turiu wetwo Betty Kambua ari mami wa baba wanyu riu nona ndioi ngigwa mami ngigwa baba ndari kinya aciari kuguo riu ndire ndakinya gubuatirira menye kana ni ari aciari kana ndari aca no ngigwa ngukirwo gutitari aciari no ndikoragwo ngimenya wega so no acenjia ritwa ni ndacenjia cucu wanyu ni agutiga mbara nzo ndagutiga ona mucii riu ni ndakinya tuikara riu ndarora maria ndiragerera ti cukuru ti atia yani rumena ruria rwi mucii uyu ni ndekwo ngiatumire gikinya ngiura no guo njurite riria ndatumirwo kuria ndatumirwo ndware nduma ndiacokire na mucii ngira ndathi kundu kwega ri yasi ni ndagithire ngikiona ni ndehera maisha maria ndirageikaraga at least guku ni nguikaikara tondu ona ndacoka haria njoketha ndacokio na thariri ona ndacoka gutindika thukuru na mbere ri tate ndatwaragwo ni gukorwo ni uria njikite kirathi wega kuguo no ndogirio ngikinya handu ngikinya class 6 kithomo ngikirekia getigana nakio ni ngitigana na githomo aikorwo ndiguti kindu ndiranyita guti kindu ndiraigua kiraingira ha gikaumira haha nikinogia no guo kinogetie thi ndiora gwa cucu gucananga ndaikarite kindu ta mwaka ndora ngigithie riku ndathire ndiacokire na ngiuka ngigirwo ni cucu ngiuga ndiracoka na ndiracoka ngikara kuu kwa mwiritu cio au njikarite ri ngiciria no njoke cukuru o mwiritu cio ndaikaraga nake ri ni ndacokire cukuru niageririe uria ngika njoke cukuru no ona njirite ndauma hega ti ndathie ndaima horu ti ndathie hega ri ni ndakorirwo nakuo ndina na challenge ndina challenge ani undu ndurite ngirite tondu ni ndikaneaga ona njokie cukuru nituhanire ta turarua ndamukore na twana riu ni ningutuika maid ni ningurugira twana tutu eto no akirega githomo gugika ati no gwa ndirada gucoka cukuru kuguo na ndacokio ri ona ndauma thukuru ni njuke nduge ni nguhura nguo na ni ngwika kila kitu kuguo riu yari korogwo na saruni
na saruni ikiriku gatundu ta ntondo akirikara gatundu tauni ndaikarire ngikara kindu tuge ta mwaka gicoka kirathi 7 na ndacoka ri ndacokire cukuru ingi ona gucoka ndaikarire na muturire wina ruo mathina maundu ndageragira maruo arangereria na ngaigua ndi murituhire to ni ndirikanaga hari undu anjikire na ni uturaga wiruo ngoro tondu ni ndirikanaga kwi mundu wokire nyumba ni mundu ndoi ndi munini no mwanake undanjui nioka itoe kana mari ndugu nake kana matiari ndugu no mwanake niokaga nyumba haria saruni-ini ni eguka nyumba no muthenya mo niokire akinjira ni ndirenda gukoma na kwari githaa kia hwaini ndirikanaga uri ukoragwo rikitie to wira twaku na gutee muthenya wa cukuru mundurume agiuka nyumba makiamba magiuka nake muthenya umwe nyumba yari ya rumu igiri iguo riu ni ndirakoma rumu ya ciana nake ri rumu ya metha-ini akaiga gitanda hau kuko mundu niokaga no muthenya umwe niokire kihwaini taririkanaga ka kwari Sunday muthenya ni gwitaririkanaga kwari Sunday akiingira na ndaumite bafu akinjira ni ndirenda gukoma nigikira na thiini na ngihinga murango ndigikire nguo oye ndaingira uri ndirehaga maguta ri ngigua murango ni wa sukumu ngimuria niki urenda akijurira hinga murango niki ngimuria no nginya ngihinga murango tondu ndirenda gucenjia nguo na ciana no ciuke cingirite akijurira urakihinga murango ngimwira aca ndibati kuhingura ngimuria tondu niki urenda kinja ndirakenda guka gukoma naku ngimura aca ubati gukoma hari ukomaga riria woka tondu na ugu thini ni gwacia ni gwitwo na ciana ni ngirikia gwikira nguo na ngiuma ni akinjuria urenda guthii ku ngimwani ndirenda guthii kugira mbia cia saruni ngimwira iko urenda gukoma ri ambura ndona weni ri iria we no uko na ngiuma itaumete akinjira atiriri agiko ni kuma urauma ri ani ndigukoma ni ngiuma hari na njira igiri ngigera ya thutha njeterere nyone kana ni kugera njira ya mbere ya gucoka na kure saruni-ini ni ngigera ya thutha ni getha ndore kana ni ngumu ndaikare kindu ta ndagika 20 ni imire na agithie no nathi ndoka ndera mwiritu uyu ri ndayukirio horo ucio riu riari ria mbere ndawoire no rito ndawoire no rito na ndahuyukirie hai ngiriguo niki giatuma ndimwena na ndarayukia horo ucio horo nginina ria tuikarite ri ni eguka ringi agiuka ringi agiuka hwaini kwanja agiuka akinjuria wanja ndari guku ngimwira aca wanja saruni-ini aca ndagera saruni-ini na ndinamukora ni ndirikana akorire irio cie riko na ni homework ndireka akinjira na riu ri wina geometrical set ngimura ini rithu nduramiona akinjira aca mundu ni aragia kindu kiria atari akaheo ngimura riu ndiretie na ndikire na nginya mukebe ona ni hindi urakigurirwo akiruta noti ya ciringi 200 uguo ruta noti ya ciringi 200 ri anengere ngimura mbia ri wane ciake na ni ndinagwitia kana wanja ni akunengera mbia undehere akinjira aca ni cindukere wanja ai ni na tondu ni ndoi mundu uyu ri na ndaigua rumance ciake ri na hiriria okite mena wanja akinjite heni aritwa no ni ndimuwi ritwa riake riu riria okire akinengera mbia ndia cioire ngimwira aca kwi mbia itabatie kuoya tondu ti ciakwa ni anjirire ni aningiriirie muno na akihana ta tukurwa tondu kwa ciana ciari kwa neighbor na ndi wika nyumba na irio cieri riko kindu thaa imwe thaa igiri hau uguo
tukibishana no tire ya 200 ri ni arehire thina akijira bici no nginya we ningi mwari na bata na mbia no tire ya 200 ndoire ngitaruranga tondu hari handu ngorofa wi murango-ini uguo ri hena ni ta corridor koguo na we naria ni uguikia kindu githi kuria thi koguo ni first floor ni no tindagire ngikia thi na ntwambicana muno na kenyita kanua munyaka mwega ri he muthuri wikaraga broti iyo o floor ino turi first floor etagwo mwarimu Thurunju athomithagia Ituru hai akihetuka ri otho ni ona amaria ngeragira na nyumba-ini ino ri akihetuka akigua ai inegene ru ndaigua ri nitirareca sangwe ndateithurirwo ni muthuri ucio etagwo mwarimu Thurunju tondu gukiri na ndimaithe mundu matikume kuma agithie riu ni ndaremirwo gukera Wanja ringi ngikinya ngikara thiku 2-3 ngiura ndoka ndera Wanja ri akanjira 999 ni ndakinyire ngiura noguo njurite noguo ndi kirathi 7 ni ndorire na ndiuga ni kuria ndathie ndora utuku ngikuruka itura ritagwo Muthiga ngikuruka kwa murata wakwa na itura riu ndaikuruka ri na mayanti no kwa mayanti ndingira kwa mayanti ndingira ndathire kwi murata wakwa makijuria nyumite ku kiki no murata wakwa tuthoma nake ni anju ni anju makijuria na ngimera ihe ona ni wa muthani mayanti na nyumite kuna azo matetekirire ndare kwao makinyino kioko kuria kwi mayanti na kwi mayanti ri ndanagerera ngimenya ni haha ndirugame ni ndakinyire ngirara rucini ngiumbuthuka uguo ni buthu irihe ndiumbuthukire uguo thiete ri ndathire ngietha wira uguo zikurukite ndathi kwi mayanti ri ngiumbuthuka ngicoka Gatundu ngithie mwarimu uria Thurunju ri ngimwa riu haha ndirenda unjethere mutumia wake agiuka muthuri akihituka mutumia agicoka akihituka ni kanitha mathiaga ngimutariria mutumia ni anjiguire ngimwani ona haria nginyite ri ndingenda amenyeke ndi haha area ri tondu Wanja ni akumenya ndiraria na inyu ni haria ndakinya ri no njethire wira ndiararia itari wira ne ndona iruka wira handu na ngiingira na haria ndaingirire ri ngikora ti uria ndingwiciragia asa ngikara wiki ngima Wanja ndoi kuria ndi na cukuru ndithiaga riu mwarimu watagwo mwarimu Munyaga ni akinyire akirora ndionekaga thukuru na headmaster etagwo Kariuki akirora ndironeka thukuru ukianjia guchungucio no riu tukiuga ati ndirathi thukuru gwi trip ndarihite ici citithiagwo ni ciana cukuru riu ndi haria wira ringiri na wiki imwe mutumia mwarimu ne broti ikaragwo broti iyo tukianjia kwaria nake akenjia kunjariria ndire nguo riu ndiraheo kiguo ingiharukia nigetha hote kuruta wira ndiraruta kiki mutumia ucio ngimuria akinjariria ngimwariria akinjira kai to ikono wiririte gucoka cukuru no guo ni handu ngithio hote gucoka cukuru kimura na riu ri nguma atia guku akinjira riu haha ndingenda kumenyekania ni ndakuruta guku we ni ukire rucini tene ni hingura ngiti ndiwe kura rucini matigeciria we ni wira uraruta tondu ndakoretwo ndera mutumia ucio nie ri ndikuhota guthii na mbere na wira ni reke thie gathome mutumia ni ahanire tukionana tari ngucanio akigiria bagi yakwa ona ti bagi ni iratathi akigiria iratathi ndekirite nguo akiriga rumu yake riu ngirigwo ngwika atia na ndirenda kuma guku na ndirenda ngahetukwo ni trip na trip iyo ri ndarihirwo ni father ndirikana twamwitaga father wa Gatundu ndarihirwo ni father tuiritu tuigana ona ngiuga ngumisi nginya trip ni undu wa wira ni ndaumira rucini tene mutumia ni kuria ni directete kuria nguthie na ndabatie kuma gwi Sunday hwaini ri ngirema ngiuma Monday rucini ni abatie kundwara akinyonithania na mutumia ucio anyonithanagia nake Ndoro Children's Home
Nĩguo ndahotire kuma rũcinĩ. Ngiuma rũcinĩ nginya kwa mũtumia ũrĩa. Gũkinya kwa mũtumia ũrĩa ngĩkora aranjetereire hwaĩ ndinoka, ngĩmwĩra ũrĩa kũrathire, nĩguo andwarire kwa mũtumia ũrĩa wĩna children's home. Gwĩtagwo kwa Ndoro. Rĩu gĩtuĩka rĩu we no waingĩra children's home, ona thengia gũkorwo na andũ anyu. Children's home nĩ ndathiĩ kwa mũtumia ũyũ, ndatwarwo gwake nyũmba. Ona ndinamba gũthiĩ kũrĩa children's home, ndatwarwo gwake nyũmba. Ũguo ndwarĩte gwake nyũmba rĩ, o mũthenya ũcio rĩ, ngĩmũtarĩria, akĩnjikũrũkia children's home harĩa ĩrĩ. Nĩ harĩa Mũthĩga secondary hau. Citiganĩte. Akĩndwara children's home yake, ngĩmũtarĩria ũrĩa kũhana na ũrĩa kũrathiĩ. O hau akĩnjĩra nĩ wega ũthiĩ cukuru, arimũ makuone. Niĩ ndathire cukuru. Ũguo na nguo cia mũciĩ, arimũ makĩnyona. Na magĩkena na niĩ ngĩmatarĩria ũhoro wothe, ngĩmatarĩria kila kitu. Na ngĩheo mwarimũ wa gũcoka kũrĩa kwa mũtumia ũrĩa nĩarutaga wĩra, atũnengere nguo. Na tondũ njorire rũcinĩ rĩ, augire nĩ nguire kĩndũ gĩake. Na gũtirĩ kĩndũ ndĩnakĩo nginya moko. Akiuga ndangĩneana nguo, na gũtirĩ kĩndũ angĩneana. No nginya njokia ngakĩ. Rĩu niĩ tũgĩgĩũka na mwarimũ, ngĩra mwarimũ nĩ arauga atĩ anga no njokirie nguo, no ko ti ũguo rĩ, ekũndwara ha? Borithi. Mwarimũ akĩnjĩra ndũkamake. Ithe we ndũtuĩte gũtua gũcoka cukuru. Tigana nake. Ithe no anga harĩ kĩndũ gũkuĩte aca. Ithe ona ũrĩa wakũrehe rĩ, ithe nduoka ũguo rĩ. Nĩguo. Niĩ gũthiĩ Gatũndũ ndĩrĩa twathire borithi. Twathire hacuka hetagwo ha Headman. Kana hau, rĩu nĩ Gatũndũ taũni. Rĩu harĩa twatwarirwo kesi ĩyo rĩ, twatwarirwo ngĩkora Headman rĩ, no ndĩmwĩtire guka. Rĩu tũgĩtwarwo hau, mwarimũ agĩcugurikĩra maũndũ mothe, tũgĩkĩingĩra andũ a gũkĩingĩra ngĩtarĩria thĩna, ngĩũrio ndĩ wakũ, ngĩtarĩria Headman ũcio, ngĩmwĩra ndĩ wa kũna. Ndĩ wa Kwang'ania, akĩnjũria atĩ Kwang'ania wĩ wa kũu. Ngĩmwĩra ndĩ wa mũirĩtu wake wa Pacire. Akĩnjũria niĩ nĩ ũnjũĩ. Ngĩmwĩra nĩ njũĩ gũkuona no nĩ njiguaga wĩ guka, no gwĩtire guka. Ndamũtarĩria rĩ, rĩu ũyũ endaga ndigwo thĩinĩ, niĩ ndiatigirwo na ũguo nĩ akĩneanire. Niĩ ngĩgĩthiĩ, ngĩikara children's home ĩkĩgĩa na mathĩna ningĩ. Ngĩrutwo, ũrĩa ndakorire patron na ndakorire kũu gũtuĩka ndĩ mũnene ũrĩa rĩu ũrakĩrora arĩa angĩ. Ngĩtuĩka ndĩ mũnene. Kũu ngiuma ngĩtwarwo handũ hangĩ na arĩ ngĩikara. No anga ngũgĩikara? Ndikarire, nĩ ndirikana ndatwarirwo kwa batha ũngĩ, itangĩmũririkana kana etagwo batha guoko kana etagwo atĩa, o wa harĩa Gatũndũ hospital ĩtagwo St Jude opposite. Rĩtwa no rĩtangĩririkana. Nake ũcio ngĩikara thikũ ingĩ ithatũ, ndakenirio nĩ niĩ. Ningĩ ngiuma hau. Twaigĩrĩte kũndũ kũingĩ atĩa? Na thaa icio ũrĩ o kwene? Ngiuma hau. Ngĩcoka rĩu ngĩũka rĩu gũkũ kwĩ my aunt. Rĩu ndĩ kwĩ my aunt rĩ, ngĩikara thikũ kadhaa. Kwĩ my aunt, na hatirĩ bata wa kũhitha, kwĩ marĩa njĩkaga, no ndũrĩte ngirĩte. Nĩ ndaikarire ihinda, ndiaikarire ihinda rĩnene. Kĩrathi gĩkĩ ndĩrathomaga gĩa standard 7 rĩ, he kaboy twagĩthomaga nako na tũikaraga desk ya mbere na ndĩ ya thutha. Koguo rĩu ona wĩ kĩrathi no ndũkaga mũndũ ũrĩa mũraiguana. Koguo ndĩ Gatũndũ rĩ, nĩ konaga marĩa ndĩragerera tondũ korwo nĩ gũkua irio, ndakua irio na ng'andu. Na gĩakinya nĩ ihinda rĩa kũrĩa tũtikũrĩa hamwe. Ngikinya handũ rĩu nona irio ng'andu ndũhota kũrĩa na mũndũ. Mũtigĩikara handũ mũrĩe. Okorwo nĩ irio ciakwa rĩ, ndigĩthiĩ kũrĩa. Aca. Kumbe Sami nĩ amenyire ndithiaga kũrĩa. Ani nĩ onaga ndĩrathiĩ kũrĩa na njũria cihaire ngamwa nongo. Kumbe nĩ akunũrire ndithi, thabarĩ cigana ona gakoraga irio ti njega. Rĩmwe nĩ akinyire akĩnjĩra atĩrĩrĩ Nyambura, ũrega tũthiĩ tũkarĩe nĩkĩ? Ngamwĩra nĩ gũkorwo itarĩ na appetite. Akĩnjĩrire tiga kũhenia. Nĩ njũĩ kĩrĩa gĩtũmaga wage kũrĩa. Ũcio kĩngĩ ngĩmũria atĩ nĩ ũmenyaga kĩrĩa gĩtũmaga njage kũrĩa. How? Nĩguo akĩnjĩtĩria akĩnjarĩria.
ngimwira niguo uguo onire ne niguo niona nikuo ndariguo ngurorana nako riu hindi yo riu nona ndigatundu no riu ndiguko kwi mayanti ri o Sami uria ri ni athire akira mamu wao mamu kutangithio gire kairitu gekwa wa mucai ugituikarage nako guku na niguo gatecekaga mamu wao ndari mundu wi maundu akimuria thiko kadhaa akimera no guo renda Sami ni moyanire na mamu wao na magioka nyumba kwa mayanti tondu ni handu hatari hanene magioka nyumba kahwaini ni itura magioka guku kwa mayanti nake mathi akiariria anti akimwira uria arenda na uria marenda anti ni aririe mierio yari miritu na kire ciugo ciari ndito ona mari na wendi wa kungua ri matiambire kungua yani ni aririe ciugo ciari ndito ucio gigikinya mwico na tondu waigua Sami akiuga ngirwo ndagirwo ni wega kirathi ao niyo mandehagira irio koguo hari muritu hari iritu eri uyu agakua ndithi umuthi uyu agakua ndithi muthenya uyu ungi koguo o muthenya umuthi nguria cioyo rucio cioyo kana rucio cio ungi yakinyire handu ona ringi mayanti aruga twana twake ni tutugukua irio na ndainuka ni nguthi gutaha mai na iritu nguthi gutaha mai ruwi tumaundu tuothe ni ndirarekererio aikigwai ona hari ari umuture nurituire muno o tuikarite ri angigwa aca uko ndikarite tuikarite ni ndirikana kwi muthenya kwa mathaini ro anti ri ukigia mitha ya Catholic anti ni athie kuruga cabaci utuku ni undu wa ageni rucio athi kuruga ri togigitigwo nie na ciana ici nini na muthuri nora ni athi guciruga utuku nigetha igakirika rucini muthuri wake ni twathumburanire utuku mugima yani takuhe itha riu karumugara twakomaga ri arenda kuingira kia hinya muthuri wao wa anti riu ona ici gutire mundu ui ona ngiciaria haha uria gucigua ni kumaka muno no ni undu ndurite njikite ngoro riu anti ekuria na tondu ni ndigaguguma atia guku ri na maria ndiragerera ri no awaniko uyu ndirona mwega ri riu muthenya ucio ri andikire advantage tondu tata ni athire tuto ni tunini ni tukomire ai ega kuhingura rumu ya kuria twakomaga ai undu ngigua ai asa mundu arenda kuingira rumu ya itu niki ni ngiukira gatharakira twakomagira ri ngigucia kihinga nakio murango undu ucio ni wangire muno tondu ni asukumire nginya murango ucio na akanjira gahingura na ndukere tataguo ni ngukwirite o hingo ngimuria niki urenda akinjira aca wehingura murango ngimura aca na niko ni ndikuhingura ni ndamenera aniko kuma hau tondu ndikimwitire aniko ndamumenera kuma hau na kihana ta arathirete ni ndikere anti ndamumenera kuma hau riu ngika mathabu uguo na ingiti guku ndi ikare mundu anginjika atia urucio ni wangire ukigia muno tondu ndirikanaga ndathire cukuru urucio kigia thiku kadhaa ngikinya handu ngiona ona kabanjirite mwarimu ni ndathire ngira mwarimu twamwitaga mwarimu Gakumo na ikaraga Juja ngikora mwarimu Gakumo na Munyaga mwarimu Munyaga ndia metigirire ngimatariria makijuria na riu we urenda atia ngimera riu natiga ta kwenda atia ri he mutumia urangirite mutumia wa headman fulani no anti ni aririe miario ari miritu na akiaria uru nini ndirariwo niku ingiurira at least njeherere maundu mariku maya ni ndakinyire ngiuria ciuria ndamariria manjirire we ri ni wamuite guthi kwa mutumia ucio wakugiraga ngamera ni ndamuite riu ni ndakinyire makijaria ngimera ni muhe solution uria ingika
Wajiri tondu ni njikaraga kuraihu mwarimu gakuma ikaraga ojunja okaga rucini mwarimu munyaga ikaraga ugatundu hari itame kuri itamenyaga nduko itaikane turukane nako mani advice makinjira riu we no ugeririkana no hote guthi gwikara kwa mutumia uriku uyu ni ndierire mundu ni ngito Sami ni twaragia na Sami akanjira ndukamake ihinda riakinya no ugoka gwitu tuikarite ri gwikinya na gya kuria ndiraheo okorwo ni cai na ngacokia ngatho tondu ndiakinywa cukari kamenya ni ona nyumu ndina bata cai no hari muthuri wa ritura etagwo Fama na Fama uyu ri ni andikite mami ndi kanini ati na Fama uyu ri ni anjuwe ndi kanini tondu twagikaraga kwa muthuri uriku uyu ona thenge ya kuigwa mami ni akuire ki muthuri ni Fama uyu ni aguraga nguo akaneana kwa my auntie no aneana kwa my auntie ti gukinya mambe mekire kana ringi twaneyo kindu kiandu gikinye ndagomba kuneana asa kiambe gikirwo kingigaiga ni gukinya ko ringi ni gakinya nyonane na Fama ni akanjuria kina ne waneirwo ngamaza gitire giakinya kwire mwana yanire nguo cigikara ihinda citari cia kinya ucio kiga cigekiaga gukinya ngiuria icucu ngurie ri ndoririe cucu tondu hindi nguo cikinia no ndari rugongo kiuria icucu ngurie ri niki gitumaga twaheo kindu nie na mubi witu ni kuheana heanaga na ithu tutire na mami na baba urahe andu mena mamu wao na baba nike kuria kiu ri yahanire tari bara inegene sijui ngiuria gitigana muritu ucio omwe wa my auntie ni agioka kugwa cucu hindi riu ndi gwa cucu kwire tundahetwo ni ririkanaga ciari cia open handu hanjikiraga ri uyu niwe waneirwo ngiuria cucu ngimuria cucu niki giatumuheana iratu ciakwa inegene no kiona ni ya cucu inegene riki kinegeno rikinegenwo no riu tondu ndona mandiragera gwi cucu ri nine ni muningo tondu no nginya tune ngo ni mutahi mai ako ni mahuti ma kuhata ma kiugo tondu ni munena ni ndi hau kuga citaga kwa ni kanini gutu tukangika ni ndahe mai nyune ngo na no ndeithie kuhata mahuti ma kiugo no ko tiugo no nginya nduire ng'ombe koguo menye okorwo ni Saturday ndahe mai na ni ngutaha mai nduramu ya mitungi 10 no na nduramu iyure na thaburia kadhaa hau ciikirwo mai iria nene cia cikuaga ringi mitungi iri ya mai koguo ni ndahe mai maiyure maiyure nduramu na maiyure haria na indo no nie no nginya njike undu nyumba na ndako itekete no haru okorwo ni kuna ngo marenda nagerera ngithi kuna ngo na ringi ona ti kuna ngo kuria gwi gwitu ni nguro uthie kwa ng'ani ko ne ngo na ti kwanyu kumau na ti kwanyu uguo ni uguthi kuna ngo kwene ni uri korwo ni mwene na wi mono kuga atia ukarigwo nginya ni wakuga koguo ni uraro nginya githakire uguthi kuiya ngo ciene kwire mone ndirikana ko ndathire kuiya ngo kwene ciembu ndakuria mihua wega muno tondu ni gwakahua rugongo okay uguka kuma riku kejuge kuma wega gwa cucu ri kido 27 kana 26 27 hau wauma wathiko riu niguo hau ndatumitwo ndware nduma ndatwarwo kwa nduma ndaikara ndaigua ni kwanogia ndaumagara riu kwa mai guku kwa mai auntie ndagua ndarakara muno ni mai auntie kono yanyo no ria ndironwo nginya ni mai auntie na iritu ake ri na rumena tangimenya gukorwo umari ni nda decidire kwira mwa kaboy kari atiriri ngikera ni haria nginyete ni ndigwikara kuu ringi ndakua ngue mwemwe na bagi mundu mwakue mafuku koguo nguinuka na mafuku maigana ona bagi ria thukuru ri njikie nguo lakinya kirathi ri uyu akue nguo ni njinuke nakure nguo kindu thiku ithatu uria athie na nguo riu muthenya wa muico ri ndiinukire kwa my auntie no kire hetukite
na tondu kwi mayanti na kuria ndirathie ri ni waimira ha mayanti na kuria ni hakuhi riu kamba ikanjire wamenya ati ukwamba guthi gwa cucu tuyoka kugira iria tukugire uguo makiuka kugira iria ria hwaini ri niguo ndokire kwao tondu wa mamu wa Sami no arekirirwo ni Sami uria kurathie na uria kuhana ri ni ndagiukire hwaini tugigiuka uguo tukinyete kindu gia thaa imwe hau uguo ri ni ndakinya ndaikara thi aya anti na iritu ake ni maingira kwari kageti reke maringaringe kageti na bunjo nene muno magiringaringa maikihingũrĩrwo maikĩngora nyũmba nĩ maririe ciugo cigetura mutumia ũcio akimera reke ndĩmwĩre ithe ndiramũgĩrĩte kwanyu mũramũgiria na mũkiaria ũrĩa mwaririe no angari ni ndamũgĩra ithe tiwe werehe mũngĩratigana nake tondũ niwe wechuizera gwĩka atĩa gũka gũkũ makiaria ũru makiaria kana ũretĩra gũkũ tondũ nĩ kwa mahiga gwitũ nĩ kwa nyũmba cia mbao makiaria magĩtona umwe kwa njerotaga na iburi ũguo njĩkage ũguo mũtwe njikarĩire gĩtĩ hehetie ndĩrarĩguo ngũthiĩ naku na ndacoka kwa nĩmekũhũra mũtumia nĩ anjĩrire wĩyũmie ndũrĩ gũkũ angĩkorwo nĩ Ngai woigire nĩ ũgoka ũgũikara gũkũ niĩ hakwa ndingĩkũingata tondũ ndiũĩ gĩtũmi gĩa gũka ũke gũkũ nĩ mũtumia nĩ aheire courage nĩ gĩikara ngĩkĩgĩa camba makiaria nĩ maririe ciugo nditũ mũtumia ũrĩa akĩmera atĩrĩrĩ mũtikwaria ciugo icio mũraria no ko mũrenda kũmũhe ũkũ mũtikũmũhũre mũtigecirie kĩrĩa kĩraũni rĩ tondũ mũthuri wake nĩ akuĩte rĩ mwĩcirie kĩraũni nĩ gĩakuĩ tondũ mũthuri wake arĩ hendimene nĩ gũgĩkua akuire akĩmera mũtigecirie tondũ kĩraũni mwene nĩ akuire ti kĩraũni gĩtingĩruta wĩra gũkũ mũtikũmũhũrĩra no guo arokire ndiramũingata na egũikara gũkũ nginya akenda kumagara rĩu ndeto ĩgĩkinya atĩa nĩ maririe ciugo ciarĩ nditũ na manjĩra nyume metie Sami nguo ciakwa rĩ Sami ameraga niĩ rumu ya mami ndingagĩra tondũ rĩu na nguo ciokĩte na ikaigwo rĩu ũgũikara kwa ihinda rĩigana atĩa kwa Sami ngũikara kuma 7 nĩ ndaikarire ngĩcairia gũcoka cukuru ndacoka cukuru ngĩigua aca gũtiraingĩra ngaba kũrekania nakĩo nĩ gĩkĩiga thĩ ũguo njikarĩte rĩ nĩ kwagĩire hĩngĩ na iya gũtĩ mũndũ ũrenda kũnyona kũrĩa ndaikarire ihinda inini mamu wa mũtumia ũyũ rĩ itoĩ kana nĩ gũchocherwo nĩ mathainĩro wa gũkũ rĩ kana nĩ atĩa nĩ okire akĩnyingata nĩ erĩte mũirĩtu wake anyingate mũtu akamũrasa nĩ ndingĩingata mwana ũtarĩ na ciari na tũtiũĩ kĩrĩa gĩtũmĩte aume kũrĩa na nĩkuo kwa andũ ao na ndarĩ na aciari ndũngĩmenya kĩrĩa kĩratũma orĩre kũ gũkũ nake mathi akiuga nyina wa Sami akiumagĩra ndangĩnyingata na ndangĩtica no tondũ nyina wa Sami nĩ arutaga wĩra thibitarĩ rĩ koguo arĩũkĩra rũcinĩ tene athiĩ wĩra niĩ ndirikana ndarokeirwo mũthenya ũmwe rũcinĩ tene Sami agĩũkĩrio ũkĩra rĩu ũmenye na kũrĩa ndĩ ndathire ngĩikara mũtumia anjũria ta mwana wake koguo ona nyũmba nini nĩ ehokerete nginya gũkĩra ciana ciake na nĩ ũguo nginyĩte kũrĩa ciana ciake gũtirĩ ũtanyendire na gũtirĩ ũtanyamũkĩrire no kumbe rĩu ũrĩa ndĩraikara na mũtumia ũyũ rĩ matirakena okorwo nĩ mũtumia ũyũ rĩ nĩ arĩkora nĩ mũrutĩre wĩra ciana ciake nĩ arĩkora nĩ theru gwake nĩ gũtheru okorwo nĩ kũruga nĩ ndugire tene koguo ruo no inũka rĩ arĩũka kwĩyoga mĩnoga arĩa akome nĩ kwagĩire hĩngĩ na iya kũu nakuo ndaingatwo nĩ nyambura ngũrora nako ndiohire marĩgu ndacokire ngĩcokio gũkũ kwa my aunt gũkũ waumĩte nĩkuo ndacokio anti nĩ kũnjarĩria ciugo kĩũria Ngai nĩ ndĩ wa nyina ũguo kwarĩ Saturday rũcinĩ Saturday ũguo athiĩte kanitha nĩ ũcio ngiuma o Gatũndũ ngĩthiĩ o kũrĩa mwarimũ Thũrũnjũ aikaraga na ndikwenda magwete marĩtwa mũno ngĩthiĩ kwa ũrĩa kwa mwarimũ ũrĩa kũrĩa aikaraga hĩndĩ ĩrĩa aikaraga rĩu Buroti ngĩcemania nake akĩnjũria wathire kũ ngĩmwĩra niĩ ndĩrĩ na ũndũ ndathire na gũkũ kĩ ngĩmũria wa maciĩ kuo
akinjira ona nĩ kuma arauma athiĩ kanitha niĩ ngĩcemania na Wamacĩ ngĩmũria Wamacĩ rĩ ndĩrabatara wĩra akĩnjũria wĩra wa mũtũ ngĩmũria akĩnjũria wĩra wa mũtũ ngĩmwona okorwo nĩ wĩra wa nyũmba akĩnjĩra wĩra wa nyũmba ngĩmwĩra ĩ nake akĩnjĩra ĩkorwo nĩ wĩra wa nyũmba rĩ na rĩu ũraikara kũ ngĩmwĩra niĩ ndĩ kũndũ fulani na ndirĩ mũiganĩru ngwĩka atĩa niĩ ndacokire na ngĩcoka nakuo ngĩthiĩ ngĩgĩra nguo ngĩthiĩ kwa mwarimũ kũrĩa ikaraga ngĩikara thikũ kadhaa akĩnjethera wĩra Thĩka ndathiĩ Thĩka rĩ ngĩruta wiki ĩmwe rĩ ngĩgĩa gĩthigithigi niĩ Nyambura ũcio ndahaicio ngari Gatũndũ na ndacoka Gatũndũ wazo ndingĩcoka kwa mayanti ndingĩcoka kũrĩa ndaingatirwo ndingĩcoka ngĩikara thĩ hau landmark ngĩikara thĩ na ndona nĩndĩheirwo ciringi 250 rĩ ngĩikara thĩ ngĩgũra gacoda njikarĩte hau nginyire Gatũndũ thaa 4 ngĩhorera ngĩanjia kwĩyũria ciũria njikarĩte ũguo ngĩcũrania rĩ ngĩigua atumia mararia makiuga atĩrĩrĩ nĩndĩrabatara mũirĩtu wa wĩra ngĩmenya basi acio marabatara mũirĩtu wa wĩra niĩ ndokĩrire already marĩkia kwaria tarĩ gũthiĩ marathiĩ rĩ ngĩmwona ndaigua mwaria ĩ njikarĩte harĩa ĩ nĩ mũrabatara mũirĩtu wa wĩra ĩ nĩ wĩra wĩrĩndĩ makĩnjĩra ĩ nĩ wĩra wĩrĩndĩ akĩnjũria tũngĩona mũirĩtu kũ ngĩmera ona niĩ ndĩ haha rĩ no wĩra ndĩretha nĩ kwenda ũthiĩ ũhĩkahĩkĩte niĩ ona bagi ĩrĩa ndarĩ nayo rĩ ndamĩtigire hau nduka-inĩ mũtumia ũcio akĩnjĩra atĩrĩrĩ rĩu no tũthire nawe o nginya Kĩganjo tũrore mũtumia ũcio kana nĩ aronire mũirĩtu wawe tũgĩkinya tũgĩkora aronire ira au aronire ira rĩ tũgĩkora harĩ na ũngĩ ũratũmĩrĩte etherwo ũcio ũngĩ akĩoneka ngĩtwarwo kuo ningĩ rĩu bagi ndacokaga kũgĩra the following day Gatũndũ nĩgetha rĩu njoke thiĩ niĩ ndathire ngĩkĩonio kũrĩa ngũthiĩ na kĩmenyekana ũcio nĩ arenda mũirĩtu wa wĩra ngĩikara thikũ 2-3 ngĩtwarwo Nairobi ndatwarirwo Kayole na ngĩkĩruta kĩndũ tuge hakuhĩ mwaka ndarutangire ngĩrutanga ũguo warĩa wĩrie na ngĩkĩruta rĩu njikarĩte rĩ nĩndakuĩte namba ya mũtumia ũrĩa na mũtwe ndamĩũĩ na mũtwe rĩrĩa ndagĩire ta karaini ũguo rĩ rĩu no akĩmenya mũndũ ambaga kũgũra thimũ ta karaini okorwo ndũkĩrĩ na mbia cia thimũ kamba ũkagũra raini nĩgetha wakĩgĩa na thimũ rĩ nĩ ũgekĩra na tondũ namba nĩndamĩũĩ na mũtwe rĩ ngĩhũra akĩnjũria no ngĩmwĩra aca nĩ Nyambura ĩ Nyambura rĩ ngĩmwĩra fulani akĩnjũria mwana wakwa ũtũraga kũ ona gũka kũngeithia ngĩmwĩra rĩu mamu rĩ niĩ nĩ ndiriguaga ndĩna ũritũ gũcoka tondũ nona ũrĩa ndarutũrũria akĩnjũria no anga niĩ ndakũingatĩte ngĩmwĩra aca akĩnjĩra niĩ ngenda ũgoka kũngeithia no anga niĩ ndakũingatire nĩ waigua ngwĩrĩte umie ũthiĩ aca ngĩmwĩra niĩ mambasi mamu rĩ nĩndĩetha mũthenya nĩndiũka rĩu ndĩ Kayole na kuo gũgĩikara wĩra ũkĩhana ta ũrarema tituĩ kana nĩ gũgĩthama kana nĩ atĩa ngĩcoka Gatũndũ so ũgũka gũstabilize raha ndienda tũthiĩ mũno into details ũgũka gũstabilize raha nĩgetha rĩu wona mũtũrĩre waku nĩ better na ũgũka kũremwo nĩ mũtũrĩre wa Kenya rĩu niĩ harĩa ngũka backslide rarĩ nĩndacokire rĩrĩa ndauma Nairobi rĩ ndokire tondũ gũtirĩ kũndũ ingĩthiĩ na ngĩrigwo ngwamba gũthikũ no tondũ mũtumia nĩtwarĩtie nake akanjĩra ndanyingatĩte no njoke gwake rĩ ndakinya Gatũndũ rĩ ndekire mathabu ngĩona tondũ mathĩ ndanyingatĩte na nĩanjĩrĩte no kene mũno anyone rĩngĩ rĩ niĩ nokuo ndathire nĩkuo ndaikũrũkire na ngĩcoka ngĩikara ndikarire mũno tũgĩikara ndakinyire ngĩkora ndagĩa boyfriend ũguo ngĩte boyfriend rĩ noguo ngĩte mwana ũguo ona boyfriend rĩ ndagĩire rĩ ndiaikarire ona mĩeri ngĩgĩa mwana 2009 koguo ndagĩire nda no wahe nda rĩ rĩu rĩ ndirĩ na ngĩrigwo atĩrĩrĩ ngũcoka kwĩ mathĩ aca rĩu no nyamure gũikara na mũndũ ũrĩkũ ũyũ ndagĩikarire nake no ona gũikara nake rĩ yarĩ ũruo ona ndagĩkinyire ngĩgĩa ũguo ngĩte mwana gũkĩgĩa na moritũ
Maũritũ ma aciari tondũ rĩu ndĩagĩkinyire magĩbuata story yakwa na nyumĩte kũ everything. No rĩu rĩrĩa mamu wa mũthuri aiguire ndĩkairitu gatarĩ kwao nĩakinyaga akĩaria ciugo ciarĩ nditũ tondũ akinyire ndagĩa mwana na sijui nĩ mĩeri ĩigana. Cũcũ nĩokire kuma na mwana. Oka kwana mwana rĩ, maica reke maritũhe. Kũritũhe reke njikare tarĩ thayũ mũciĩ ũyũ. Niĩ ngĩkinya handũ ngĩona gũtirĩ mũndũ ndakũnyona mũciĩ ũyũ. Ona okorwo nĩ mwanake rĩ, nĩarĩ ndiga thaa ingĩ itarĩ gĩa kũrĩa. Okorwo nĩ mamu nĩaruga nĩarĩ mwĩkĩrĩra irio ikarehwo ngero ici rĩ, unengere njenga nĩ cia njenga. Rĩrĩa kinyira andũ ndĩna mwana na ũmenye ũraruga irio karehe ũkanjĩra nĩ cia njenga. Ciũria teka mathabu kũrĩa nyumĩte ndicoka na thutha kũrĩa ndĩrathiĩ. Ngarigwo nĩkĩ. So ũgũkwenda hapo atĩa kũu? Ũgũkwenda hapo ndwakinya tũgĩtigana. Ngĩkinya ngĩthiĩ. Ũthiĩ kũ rĩu? Rĩu ndaumire kũu ngĩcoka ndaumire kũu ngĩtiga mwana. Ngĩtiga mwana waku? Rũcinĩ rwa tene mũno tondũ nĩndirikana twambire tarĩ kũrũa nĩanyuma gĩa kũrĩa Nĩkinya tarĩ kũrũa tũrarũa kĩnyuma gĩa kũrĩa. Rũcinĩ nĩndirikanaga hwainĩ ũmwe tũkĩhana ta tũkũrũa akĩnjĩra niĩ ndakwĩra atĩrĩrĩ, rũciũ ũbange kĩrĩa gĩ gĩaku umagara thĩ gũkũ ndirakwa. No tũrĩ ona ngucanio na aciari. Tondũ nĩ aciari ũraigua ciugo iria araikia ũkarigwo nĩ gũcokia kati gũcokia. No nĩ kũigua nĩ anjikia ciugo ngaigua gũcokia no ngaigua mũgambo ũngĩ woka tiga. No handũ ha gũcokia ndonaga kaba nyumagarĩte na bara. No nyumagarĩte na bara tondũ mũciari wa mũthuri nĩ warĩ mũũru. Nĩ gũtigwo kiuga niĩ kĩgui rĩ ndũreke ngĩtigwo ngĩkũga nĩ ndona nĩ gwathio. Ũguo rĩrĩa gũtamũka ũguo rĩ ngamenye kuguo no niĩ ngwĩragwo. Nĩ rĩgĩkinya handũ ngĩra mũthuri ndũgĩkombore twehere njĩra ĩmwe na mamu wanyu. Mwanake nĩ anjokeirie niĩ ndingĩkombora nĩ ũndũ waku njeherere mami. Njeherere mami. Niĩ ngĩkĩrigwo niĩ ndĩ wanyina nau. Niĩ ndakinyire ngĩthiĩ. Tũkĩhĩtania akĩnjĩra rũciũ ũbange kĩrĩa gĩaku umio ũthiĩ. Ngĩka mathabu ndĩrathiĩ na mwana kũ. Niĩ ndokerire o ũgĩ harĩa wagĩkinyĩte. Ndokerire rũcinĩ rwa tene. Kiuma ngĩthiĩ kwĩ my aunt ũrĩa rĩu auntie sister ya mami. Akĩmũtarĩria akĩnjũria ha mwana. Ngĩmwania mwana akĩnjũria ciũria niĩ ndiatindanĩire nake. Ngiuma hau wa cũcũ ngĩigua ũrĩa kũhana na ũrĩa gwathiĩ na ngĩmera kĩrĩa gĩathiĩ na mbere. Ngĩrwo no nginya njokere mwana nĩtwacokerire na ngĩheo mũtumia ngĩthiĩ ngĩgĩra mwana. Mũtumia twathire nake akĩndora ngĩthiĩ kwĩ mũtumia wa itũra ngĩthiĩ ngĩingĩra kũu ngĩoya mwana. Na twaingĩra ngĩthiĩ kuoya mwana rĩ ndarĩrio ciugo ciarĩ nditũ nĩ sister in room. Ndiamaindire ngĩoya mwana wakwa na ngĩanjia kuongithia cũcũ akĩaria ciugo ciarĩ nditũ. Mwanake nĩahanĩte ta angĩgiria mwanake ũndũ ũngĩamba gũtigĩrwo tondũ nĩaronga. Nĩ mwana ndaneirwo ngĩcoka gwa cũcũ. Ona gwa cũcũ rĩ maica no maritũ tondũ nĩwona nĩndagĩa kana na no nginya ndĩgethere no nginya iria no nginya ngĩikara kũu ngĩigua mũritũ nĩ mũritũ. Ngĩhoma rĩu kwarĩ my aunt wĩikaraga na gũkũ macamba-inĩ. Ngiuma ngĩoka kuo. Rĩu ngiuga nĩ kweherera kũra gwa cũcũ rĩ nĩ ciugo iria ndĩrekio nĩ my uncle. Ũkaigua ciugo nditũ na ndatara gũkũ nĩ kuma ndaumire nĩ kũrĩa itarĩ na mawe. Itarĩ na thayũ. Tondũ rũgano rwaku nĩ rũrĩa tũtingĩrũrĩkia ũmũthĩ. Rũgano nĩ rũritũ na nĩ rũraihu. Ũrũhĩtũkĩtie. Rĩu ndaumire kũu ngĩthiĩ Rwera ngĩikaikara tukirehana tawa muno ngiona riu ndani kwa Rwera ni kwarema nakuo ngiona option ingi ngithi ngiona wira handu hakwandikwo handu hakutawira macamba-ini ngiona handu ngwandikwo o Juja ngiona na todi na handu ingitwara mwana ri ngimutwara kwa cucu tondu riu ni mwana ni arathi na maguru ngiona riu haha itatwara mwana gwa cucu na tondu kama ici zitage kuu ri at least riu ni ndathukuma ri ngathia o wiki ni ndagitwarire mwana kumbe ndakoragwo buatitwo mwana ndaikarire wiki atari mugire na riu ni ndikuria Juja ri na thimo ri
nä agåtwara kwene mwaki-inä ndiatindire mũteja mũthenya nä akwakinya kũgĩra mwana mũtumia ũrĩa warĩ mathĩ rĩ akĩoywo akĩrwo no nginya tũtware kũrĩa gwa cucu wao tũrenda kũgĩra mwana rĩu ndiranyitĩkana nĩgetha amenyithio mwana nĩ aragĩ mwana nĩ ndahingũrire thimũ hwainĩ ngĩrwo no menya kũthirio nona ngĩgĩũrwo nĩ matũkũya ngĩrigwo rĩu niĩ ndĩ wa nyina nau na nĩ ma nĩ ndahĩtirie tondũ ndatwarire mwana na ndigire kũrĩa ndathiĩ no nĩ ngĩra rĩ niĩ ngiuga ndikwaria tondũ ndaria ndikũrekwo thiĩ wĩra na rĩu haha cucu gũtirĩ okorwo nĩ ciringi ingĩona na wĩra wa kĩbarũa nĩ mũritũ ndĩraigua nĩ mũritũ nĩ mwana nĩ akĩgĩrirwo no gĩthi no ũcio gĩthiĩ noguo mwana agerirwo ndoimire rĩngĩ gũgacoka gwa cucu tondũ ngĩrwo nĩ akĩneanirwo tondũ akĩneanirwo hena headman wa gwitũ na headman wa mũthĩga mwana nĩ aneanwo niĩ ndaikara itegũrĩguo ndathi gwa cucu ndaikara Juja orĩka rĩrĩa Juja rĩ mwana nĩ agerirwo mũndũ nĩ akĩhikania nĩ tondũ mwana nĩ agerirwo rĩ yeni ũcio ngĩgĩa mũndũ ũngĩ na ndakĩrĩ na bata na kĩhiko rĩ niĩ ngĩgĩa mũndũ tũkĩkĩanjia gũikarania kumbe no mũtũrĩra wa ruo mathĩna kĩ na nĩ wakĩra ikũrora kana thĩna nĩwe no ko thĩna ti andũ aya othe nĩkĩ ngwĩre hĩndĩ ĩyo ndũrĩ na ũgĩ no rĩu ndagĩka ĩno kuma last year nĩ hĩndĩ njanjĩtie kwĩrealize ikorwo nĩ spirit ya rejection na tondũ ugire cucu wanyu ũkũmenire ũrĩa ndaya mamu wanyu rĩ ko kĩu nĩkĩo gĩkũrĩaga andũ aya othe marehutanĩrĩria nawe monete mathĩna nĩ ũndũ wa thĩna waku we mwenyewe tondũ rĩu kuma rĩrĩa ndanjia kwĩjielewa na kwĩji understand na gũtirĩ kĩndũ kĩruta wĩna ruo ũtarĩ na mũndũ ũngĩra kana wĩna kaũndũ ũtarĩ mũndũ ũngĩcia nake nĩ ikoragwo hard kwaria no rĩrĩa ũngĩona mũndũ ũkũhota kwĩra ngoro nĩ ĩhũthaga yani no kaigua wĩ mũhũthĩre no njugire kuma last year nĩ ngeretie kwaria 1 2 3 ndikarĩte mĩingĩ na kũgĩa na arata ũkahota kwĩitũrũra ũgaciana mũndũ nake agakwĩra make ũgaciana ũcio ũngĩ nake agakwĩra make akakũmĩrĩria no nĩ kũrĩa ndirĩ ndagĩa thĩna ndirĩ na mũndũ wa gũtengerera ndona maya ndirĩ na wa gũtengerera ona nĩ ruo ngoro no rĩrĩa rĩu ndĩrekire mathabu ndagĩa ũyũ wa thutha ngĩgĩa kana tũkĩanjia kũgiana na maingĩ ma ruo aneka include nginyagia kwĩ my sister ngĩigua ngoro okorwo nĩ kũigua atĩ no ũikare na mũndũ ngĩigua kũmena mũndũ rũme piũ tondũ nĩkĩo wĩka your sister nĩ mekũgĩa hana fair na my sister rĩa mbere ngiuga reke ngire rĩa kerĩ rĩa gatatũ ngĩigua ndikũmĩrĩria no nĩ ũndũ wĩ ruo ngoro no rĩa gatatũ ngĩkira ngiuga atĩrĩrĩ kĩnjũrie my sister ndĩmũrie kĩũria my sister wonaga ũnjĩke ũguo ndikanjũkĩrie kiugo kĩarĩ na ruo ngĩkira ngĩkoria my sister wonete no ũnjĩke ũguo kanjĩrĩ to nĩ kũrathire ũguo rĩ ũrenda atĩa kĩmũrĩani my sister no ũnjĩke ũguo ndanjũkĩrie kiugo kĩu kĩrigwo nĩ nĩ mũnene waku nĩ maũndũ tũingĩ nĩ nyonaga kũrora no angĩkorwo no ũnjĩkage ũguo rĩ anjũrire kĩũria rĩu tondũ nĩ kũra happen ũguo rĩ so ũrenda atĩa nĩ ndaiguire ndanoga ngĩgua ndĩmũikarĩre nĩ mũtũrĩre nĩ wathiĩ kũruta wĩra nja ya bũrũri nja ya bũrũri nĩ thiĩte na nja ya bũrũri ndathiĩ ngĩgua nĩ kũritũhĩrwo nginya nĩ mũthuri ũyũ maũndũ marĩa areka rĩ ũyũ wa thutha rĩ ndathiĩ nĩ stress ũnjethete tu handũ ingĩingĩra ũguo ndige kuona kana ndige kuona marĩa ndĩragerera ndathire ngĩmũtigĩra mwana wa mwaka na gũtirĩ mũndũ wamenyire kũrĩa ndathire ngĩario na mũndũ na although itũra ndagĩikaraga Juja rĩ kwa andũ manyona makona mũtũra ndĩraikara na kana marĩa ndĩragerera ndathire ngĩria na mũirĩtu kĩmwe nĩ ikorwo no thĩ no yatũke ĩmerie no ngene mũno kana nyone njĩra kũguo kũmbũkagwo andũ makombũka no nyũmbũke niĩ ndakinyire mũirĩtu akĩnjũria wĩna ma no ume we na nĩ gũkoragwo wĩ mũcunge ona ndwaragia na mũndũ kĩmwĩra niĩ nĩ nginyĩte mũico na ndĩ mũnogu na ndĩrarigwo gwĩka atĩa nĩ akĩnyonirie ũrĩa ingĩka akĩnyonia agent na niĩ ngĩthiĩ ngĩka atĩa o ũguo na ngĩihũria passport akĩndwara kwĩ agent akĩnjĩra
akinyonia agent ngithi kwi agent ngimuria niki nake kiendekaga akitwira ngimwira to dire birth certificate ri ingika atia akinjira ni uri kibande ngimwira ni njoete kibande haya uria woire nake kibande ri ukena duplicate yake na kibande giaku ni ndiohire marego ngithi gikara thiku igire mwana nake ndira nake ngongo hindi ndirathi Nairobi ngithie na ngikaguo ngimutwarira duplicate na ngimutwarira kiria ndakimutwarire akinjira birth certificate kuigwo ina thina undeheire ici ri no ndagika gukurute na kinjira we wiri nguthie riu ona menya nake ndirathi ngimuhe mathina maria maratuma nake akinjira no ko wiruta kwiritiria guthie ri niguguthondeke ni nini leo na mweri akindutira bathi akinjira riu uka bathi ni uma tuwe passport yakwa ndiu kana nini atia ngathi kuingire ni mwamioya tuoya uguo tuoyete akinjira akiuka uhurwo mbica nigetha tutume ni ngithi na ngihurwo mbica na agituma nyendia nini akimuria riu tone watuma ri gwikara how long akinjira ndu ni mikara mieri 3 no ikorwo bahati ya mundu sawa agituma nyendia nini re wiki tari mucagure tondu anjirie process mweri wa wetatu ngiumagara na wathi ku ne ndathi Jordan Jordan ngiruta mieri 9 da karamieri 6 ri ndagire thimu ya kuingira WhatsApp kina kiki hindi ni 2015 ngigira WhatsApp everything na mbere ndari na undu iri ngigira WhatsApp everything mundu wa mbere kunyona ri ari friend ya ithe wa Karo na ndari namba yake kugo nda save nake ni ari na yakwa ni undu wira uria twakirutaga ha Juja ri ni abida ngoro ndina namba nyakinyonire WhatsApp agimutwarira na riu tondu ni ndatigite kana ri kaigwa ndina thire na ni kanini ndakinyire kumwariria ngianjia kumuheaga mbia no mbia ri ona ndatuma ri ndioira mundu ekaga kiuria mwana otigeire u natigeire muthuri wathi kure no wambia utumira mbia ndi namba kumutumira agent ri no ngari ndarakindariria ati uria mundu eka agent ajiria ndemutumagire mbi utumira agent ngianjia gutumagira agent mbia ndari twakinyire kwanjia kwaria na mwanake ri ngianjia kuga kaheagwo ciringi 10,000 o mweri kumbe ona heo ri hena make mari areka ni ndaikarire mieri 9 ngigwa wira ni warema kuria ndiri ni ndirateceka ngigia heho guku gukitura muno ngigwa sadiki ndingiumiriria na giakora ni stress okugia na thimu gwore kwaria na aratari kimuria gwika ate makinjira riu weke cia kuona ni njega tondu uguo emurwaru guoko ri na iko ngimera no tiga uguo dawa ndiraheyo expired na itirahonia marungo na ndina mieri 3 ni ara muritu akijira we kisi yaku ni njega muga rega wira ucokio ofisi nigetha uthi uhene thina cia ni ndaregire wira ngicokio ofisi na ni kungangana ndangangania nigetha njoke ofisi no kuo ndacokire ngithi ngiuga mathina na ndaikarite mieri 3 tutari murihe na ndahurira agent ri ndamwira uga njitirio mbia ri akanja ni batie gwitia menya ndirio mono guti undu ndiramenya uria mundu eka ndacoka ofisi ndori uria ngwenda ri ngiheana ndeto cia komakijia ni sawa tugugutwara thibitari tugucenjerie wira na tondu kihongo kiahurite kuinuka ri ndaugire nie ndiraruta wira ringi ne ndehirwo ndege nyino bizo cia kwa mena cia mieri 3 ri ni marihe ndege nyino inoke nini ndakiinukire no ona ndainuka ri ndinainuka ati tondu mukenu na ati tondu ria ni arangenia mwanake ndainuka ndiriona maundu mariekaga maingi ri maranginyira ri na tondu ni ndimuwi ri na niguo ni andakaritie ngoro ni undu wa my sister ri ndoka no undu wa mwana ndayukire na Kenya mukira airport no ona ndakinya ndiciritie mundu ni akagaruruka ri gutire kugaruruka gikorona niguo atororokirie ni riu jo ndacokire tukianjia kugiana ndikarire nake no kumagara ndaumagarire na mbire ndanjia gukira muguri ari ndikunengera no ni akinengerire tunini no ndasikiremu ikihana tari haro ona ndarikirie kundiha agent izo ni atigirwo na mbia ciakwa riu ni ndaikaraga ni ndacoka Kenya twaje kugiana na uyu ni anjia haro tari kuri iri tinako tiatia na irumi na miario ndikarire nake ngiumagara
gicoka kwa mutumia uria uguo njokete ri gwikaikara ri tukianjia kubicana ni ararehe mwana kirehe mwana ciathire ciikurukire na riria ndia ndoka ndamwira ndirenda kuoya mwana ri ikihana ni bicano aka kairitu yana ni bicano kijari mwana wake ngikuga na ngikiuga riu ri ndire na otherwise to ni arakigiria ri akijira ithio na Njoroge ndwatigire kwao ona wakwa nduguku ndugukua riu ndakinya hau ri ndire na otherwise ndire na mundu wa gutengerera maru ni angiria mwana ngiuga ni sawa no nie kana ni thia gukarora nginya umuthi ndina kana ni ndiraikana ko thake no no ru hindi yo ri ni ndathia gukarora no ko ni kindu ndagura ngagatwarira guthi gugaceka uguo tukihana ntwambicana no ndaima Jordan ndaikarire mieri kenda ngiuga ngerie gucoka Qatar ngiona kire opportunity ya guthi Qatar at least ngiteithie Qatar ri kumbe ndatwarwo direct gutire office kugo ndakinya kuria ri ni ndendio kaumana kugo hati andu ingithie tware mano no ri ari njoke office ukuria tugikinya ri akiuga we endaga mundu tari wathi bururi ungi ndarendaga mundu wanathi bururi ungi bura ngimwani ri no nie ndi gutindu nderirwo to tucio na ikono na tutirahotana ri no wega unjokie office ndathire kwi mweri wa kenda gikinya 10 2016 gikinya 10 ngiruta mweri wa ucio wa kenda na wa 10 ukiana thoko nyumba okorwo ni ari na kana kamia ketano karia kari kanini okorwo ni hara ndirakomaga gathi gaita mai okorwo ni ngiriire kwa gakira mai kana gagatwira mata okorwo ni wira wakwa ngiruta ciana cia arabu ti ciana cia kuga ati twenge ucio gutindu atangigwika na gutikindu batangikwira na gutindu atangika na mwana wa murubu ndwiringa wa guthani thina nyakinyire handu ritho riri ni ndenjereri mwana ucio nguthire na muthwagi ritho mukinyi onda hari na macicio no ngai ngiona guku ona haria ndirenda mbia ri ngianjia kuhura thimu na mucingi manyu no nyu mungindeithia bra rejection ira no irafuata na tondu ni ndeyumirie ukinya kuria nderitwo mucana ni ciringi 1000 no ukinya kuria ni ciringi 700 na nikendaigua mbia ri riu hapana ndibati mbia ta icio one friend kumbe neighbor ni kwa mamu wao ura andu mathia vacation ya gucerekea kuria bahari-ini mukenya makinjaria kinjira nene tukeria haraka kana turia tukuhaniririe kinjira kuhano ngimena nani kuhano kinjira ndukarutire bicio na tena nie ni ndirainuka ndina thina wa githo no me ucio niwe wa ndarire kinjira no menya wewe ndetio direct gundukite na office ngimani matondu na ndirarigirwo atiriri ndana travel ringi no ndagirwo ni gitonga no fati kuoyo ni office fati kurutwo office haya ndagikara muje tu akithira thimu ricigana kimwira urathimo ricigana i sawa na ni tondu mati mande hambo muthara wa mbere ri no ni wa keri urathira ri is better joke muci nie ne twareganire tukirehana ni undu wa mwana na ndu nguthire ritho ri ngigwa ndina matuko ya maingi muno muthenya umwe wa muthenya tondu mari thaa 8 akinjita ngire indo ciake ngire indo cia iria marira ranji ndina stress akijuria ndukua indo akinjira ngiko ndurenda wira ri uge ngimwara ona ndi munogu ni wira waku ndi munogu tondu ndwaragiria mwana uyu ndiendo into details ngimwara ndi munogu tondu ndwaragiria mwana uriku uyu ngioya indo na ngithi kitchen anjirire urenda njurage mwana wakwa ni undu waku riu ni stress na uria ndiraigua ndi mutukanire ri ndamuri o uri ukwenda uguo ndamurire ri ndege ya gatirwo hau the following day ndari njikarire ndege ngiinuka ni ndainuka ni ndoka ngioka riu gwa sister iniru ya kairitu gaka uguo ri mwana kini amenya ni ndoka ri akianjagia haro ya kameni sito ndikani aguthire nginya handu ndathire borithi rutone njui maundu macio matiethira ri rirona rugano rwaku ni raihu muno ri so ta icio uguo ukiitura ri haswa urenda ki ni handu kindu kia mbere na kindu ingihoya muno hakwa ndaiga ndi muhonoku ati ngathi kanitha ngoiga ndi muhonoku
na kindu kiria kingi kinene ni ndirahoya muno number 1 urenda kuhonoka niguo second ni ndirenda deliverance munene muno that ni ndirenda urigiteithika na ari njoke na mucie ngihoe muhera kana uri kungigithie kikene kana ni maundu ma kunyuma na mucie mabuotaga kana ni atia tondu ndithiete bururi umwe kana meri thiete bururi ti maita maigana mana ndigathie ndukumenyitie aca riu ndauma Qatar ndathire Iraki ndirathukuma ni miaka 2 na ndirathukuma mbeca nyingi muno no guti kindu ndiratigirwo nakio na moko kindu ndanyita okay so urabatara kuhonoka deliverance nigetha weheranio na spirit ya rejection ucoke no ajete nenda guthi kuhoya muhera wicocwo wanyu niguo tondu ni uri araizete andu ayo othe no ko matiari na uru thina ni rejection tondu ona riu ngikinya hau na gukinyirwo ni ndetori cucu ni maragia uru muno na mayaniko kwira mutumia uyu wa ndaikaraga gwake makamwira gacugo njuru tondu ni ndithiaga gwa cucu gwa cucu ndithiaga tondu ona ndathie ndaumaga ngoro indakaru ngona ti bata wa guthie ni marariria mutumia ure ciugo njuru piu riu ngona ona maragia makoiga ona ndure thiaga thi cia nja gutikindu ngeteithia nakio ndukamake maundu macio mothe ni mekwagira kiu wa choose kiambie kia kuhonoka nikio the best muno tondu nikio gigukwambiriria muturira waku kwambiriria weru ugikinya ni deliverance na guthie kuhoya muhera ri already riu njira gukorwo ihinguku niguo riu dioi na ndingihota kuona andu aria othe mena namba ciaku tiguo ariku acio othe andu anyu mena namba yaku tiguo the gutiri uri tondu na mbere ndari nayo tene ugo ndungienda kumiheana ndiendaga kumahe tondu wigua mundu akwariria kiugo ndimaheaga good sake tombe tukinya ha kuhonoka then to the deliverance ugikinya guthi kuhoya muhera ri ni makamigira ho all right so tukinya hau mureru wa Borothi wa Thayo TV na kire tugwikane ati wona twarani rugano ruru ni je nakwite nduko na Pastor Garoia nigetha tuone process yo yothe uri ngihota gwikika na ni joy ni gukuhutha so thari ya mbere wa choose kuhonoka yo ndamenya ni gukorwo kiambiriria kia maundu mothe maku mega na ndramenya wona wahonoka riu kuma hau maundu maku mekwambia guflow wega sawa ona mbeca riu ni irumaga moko to ni uri muno guthukuma miaka yo yothe na mabururi macio mothe na nduri kindu so mureri wa Borothi wa Thayo TV tumana Florence na ndiye kiugo na kimwe guongerera o toguo toiga ni tukore na Pastor Garoia nigetha kaundu kau gothe gekeke kungiga kinya ni guthie kwao gukihoya muhera no tugakwira nigetha ugako hamwe na ithui no nducio korori mwega muno makiria ngurikiriria na kuga ni tugukwira kuma hau ona rugano rwa ran ni ati ongi ugucoka ufuate na nigetha Florence muturira wake uthi na mbere na kuthaka tigo Florence niguo all right so kego cia konza tukitirihe ni ngoretwo ngikwira ciegie konza phase 2 ni turambe launchire na konza phase 2 ihari Mombasa Road wana wahetuka Kitengero hetuke Athi River wahetuka junction ya Machakos irio hau mbere konza we konza opposite mukirongo ni hora ingirira ugathie kilomita 3.5 mugunda-ini ure tureta konza phase 2 kundu guthaka na kuhoreru ni ndagika 6 actually na old Mombasa Road ikirire gatagati cia ici ni cia 50 by 100 ciena title na uhoro mwega ni ati title cia phase 1 ndiraigwa ta cie tayari gwe kanyoni karagunyire ni tacie tayari na tundira kwirite mbere ya mweri wa February uthirite ciota uko cie tayari icio na ingi nyingiriri ho ikumenyithia no mbere ndaya we urenda kugura phase 2 aya angi makiamukira title cia phase 1 nawe korwo wetereire ciaku cia phase 2 rukirio gwika mugunda uturendia cash 540 installment 590 urute deposit ya shiringi 200 icio ingi urihe kahora na tweka mathafu waruta 200 icio igiroka 65 irio ririhaga o mwisho wa mweri nginya mieri 6 ithire 65 imagine uretigira kugura mugunda kumbe ona nduri goro 65 mieri 6 ukorwo kirikia kuriha mugunda ucio ngwenda uhurire na beno nigetha ugikorwo fio ni ufataire na mathogoro ucio wothe ni inclusive of stamp duty na kindu gigwitwo title deed hura na beno 0798 008 008 0798 008 008 nigetha horo cio ukorwo ri mwega
na wao kana beini yo nego gwikiria mafu na nigetha hote at least gwitia mafu no shagure abereria thabari na ithui Konza phase 2 tinene muno makiria na thengio kuri aria maigithitie nayo in fact ni guthira rathira na koguo no wega ukihika 0798008008. Thank you so much nigukorwo wi mwiroreri mwehokeku wa Barothi wa Thayo TV. Subscribe no like nigetha korwo ri umwe wa andu aria matubuataga hingo ciothe no gakinyirwo ni rwano rwitu mbere ya mundu uri ungi wothe uguo no wega na gukirika ha join register ta member nigetha koragwo hamwe na ithu maida mothe. Thank you so much.